Ndereba wa ngari cia Safari Rally Maxine Wahome uria ugiritanagio na gikuo kia mwendwa wake uria wari o ndereba take Asad Khan riu ni ekũhingũrĩrwo thitango cia njũragano. Maxine uria wanyitirwo Ndereba mwaka ucio rathirire akigiritanio na kũraga na kũguraria Khan uria wacokire gũkua kiamũkĩra urigiti akoretwo ari nja na bodi no igoti niriathanĩte ahingĩrwo ceceni-inĩ ya Kilimani etereirio kũrokio igoti ni gũthomerwo thitango ya kũragana. Tuikaga Asad ageire na nguraro hindi ya ngucanio gatagati gake na Maxine nyumba-ini iria maikaraga Kilimani na agitengerio thibitari atemetwo oru kuguru gwake kwa urio kuria acokire gukua akirigitwo. And therefore calls for the closure of this file. However, considering the application that has been made that the respondent is required to appear before the judge this morning, I will mention this matter virtually on Monday so as to grant the respondent the opportunity to appear before the High Court judge. The issue of the processing of the respondent for the murder charges